Itũũra-inĩ rĩa Ruiru nikuo turagomana na ariu a nyina umwe atatu aria manyitanire na magĩũka na rĩciria rĩa kũmateithĩrĩria kwĩyonera ũboco wao wa o mũthenya, narĩo nĩ rĩciria rĩa waki wa mariko manene marĩa mahũthagĩrwo maruga-inĩ, mathukuru o ũndũ ũmwe na mawabici-inĩ. David Buthia nĩ ũmwe wa ariu acio atatu na nĩ aratũtarĩria harĩa mambĩrĩirie thabarĩ ĩno. Ariu ũrĩa mũkũrũ no watũbundithirie mawĩra maya ona nĩtũkĩruta megiĩ ma gwaka mariko. Nake aumĩte mwena-inĩ wĩtagwo abundithĩtio nĩ andũ metagwo Mbere Foundation. Buthia aratwĩra ũyũ nĩ wĩra marutĩte kwa makĩria ma mĩaka 15 kuma mwaka wa 2002 nginya ũmũthĩ, na nĩ aratũtarĩria ũrĩa mariko maya makoragwo na ithimi ngũrani. Nĩ kwanjagia 25 liters, with 30 liters, kwĩ 40 ona 200 liters. Tũgũthiana na mũndũ kũringana na wĩra ũrĩa araruta na mũhũthĩrĩre wa riko. Na o ta ũrĩa kwĩragwo o wĩra nĩ ũrĩ thiri yaguo, mũndũ ũrambĩrĩria wĩra ũyũ hihi arabatara kĩ? Nĩ ũkũbatara ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo family light. Na nĩ gũkorwo na mabati, na nĩ mabati tofauti. Tondũ nĩ gũkorwo na galvanized, wĩna stainless, wĩna mild steel, wĩna aluminium. Icio ciothe no nginya ũkorwo nacio. Namo mathogora nĩ ngũrani kũringana na mũthemba wa riko. Rĩu ũkorwo customer nĩ agora na arenda rĩrĩ na nĩ willing, niĩ nĩ ngũmũria no etĩkĩre kũhe deposit ya riko rĩrĩ. Ũkorwo ndamwenderia 50,000 kana 30,000, no nginya they have money ya deposit nĩgetha hote ihinda rĩrĩa ndamũra okorwo nĩ 1 week kana nĩ 2 weeks arĩkorwo rĩ ready. Menya ha thoko to gũkũ Nairobi kana Ruiru no ĩndĩ ĩmatwaraga nginya mairĩria. Tarĩu twĩna Turukana nĩ tũkoretwo twĩnja mũno mahinda manene. Nĩ tũthiaga mwena wa Isiolo, Marsabit. Kũu guothe nĩ tũheagwo wĩra. Na matũrehera wĩra nĩ makoragwo matwaminĩte tondũ twathiĩ twakia riko rĩu rĩao along kĩndũ ta mĩaka 2, mĩaka 3 nĩ tũmagaga. Rĩu no matwĩtire tu services twa gũthondeka ta chimney kaũndũ ta kau. Hihi Buthia wĩra ũyũ mũhotithĩtie gwĩka atĩa? Tarĩu nĩ tũhotete gũkorwo na rĩngĩ na rĩngĩ tũrori tũgũrĩte tũigana ũna, na rĩngĩ rori ĩyo nĩ kuua material, nĩ kuua mũthanga, nĩ kuua mahiga, nĩ tũgũrĩte tũindo tũingĩ ũguo na nja. Koguo maũndũ nĩ maingĩ mũno matũteithĩtie. Wĩra o wothe naguo ndwagaga nditi na moritũ, na we werirĩria wĩra ta ũyũ wa Buthia wĩharĩrie ta maya. No ũkorwo na factory nĩ gũthũkia quality ya kĩndũ kĩrĩa ũrenda kũrutĩra customer ũcio. Agakũria kaĩ ũthondekire na kĩndũ fulani kĩrĩa tũtanarĩkanĩra. Na hĩndĩ ĩyo ũkorire kũrĩa kĩndũ kĩu nĩ gĩcenjirie bei. Woka nakĩo gĩgakorwo rĩu nĩ kĩa challenge wĩra waku. Wĩ matũ nĩ aigua kĩrĩa gĩtigaru rĩu no kuoya ikinya na kũrĩmĩra o ũndũ ũmwe na gũthingatithia kĩoneki. Hitho ya wĩra o wothe nĩ kũwenda ũkawĩtĩkĩra na ũgakinyũkia ikinya. Na rĩkĩo Buthia nĩ mũndũ ũmwe ũrĩa wĩna kĩonereria kĩega thĩinĩ wa itũũra rĩa Watalam thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na nĩkĩo we okĩraga tene rĩrĩa marateire nyina na nĩgetha ahote kwĩmathĩra ũboco wake wa o mũthenya kumana na wĩra ũyũ. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV wonjoria kuma itũũra rĩa Ruiru thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu.